me farari me mĩciĩ nĩ andũ aingĩ mũno gatonye manjĩra matiũkagĩra ũrĩrĩ-inĩ baratha ĩtarĩ ĩrathira na koguo tũkĩoya mweke ũyũ kũmakenerera na gũkĩmera nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũranyitanĩra. Wiki yakwa nĩ yakorwo njega kuma kwĩrĩgana maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩka. Wa bata mũno kũmenya Gatonye nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na kamĩtĩ yathondeketwo ya mũbira yetagwo FKF Caretaker Committee yarĩ na Aaron Ringera na rĩu kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ nĩguo kahinda karĩa yahetwo kara expire ka mĩeri 6 na ũmũthĩ nĩguo maraheana riboti yao kũrĩ CS Amina Mohamed na Amina Mohamed nĩ akĩrĩte andũ a mohoro rũciũ nĩ agagĩkorwo na ũhoro mwega agagĩkorwo akĩmatangathĩra mũno mũno ũhoro wa the way forward gũkorwo gĩtindĩkwo kuma rĩu gũthiĩ na mbere na mũno mũno harĩa tũgũgĩkorwo tũgĩeterera kuona nĩ atĩ nĩ ũrĩa gĩgwĩtwĩra ũhoro wa nginya meharĩrĩria maitũ ma AFCON Africa Cup of Nations 2023 mweri ũyũ ũroka twĩna mũbira mũritũ mũno tũrathaka na bũrũri wa Cameroon bũrũri wa Cameroon the Indomitable Lions nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magũthi mũno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Africa na koguo nĩ riboti tũgũkorwo twetereire nĩ njũĩ a Kenya mena maoni tofauti na ũhoro wa Caretaker Committee ĩno kwĩna amwe marakiuga hihi nĩ marageririe hanini kũgeria gũ streamline no kwĩna angĩ marona hatirĩ ũndũ twacenjia no mbia ciahũthĩka na hatirĩ ũndũ twahota gũkorwo tũgĩcenjia maũndũ megiĩ mĩbangĩre na ũhoro wa mĩbira na mũno mũno mũbira wa magũrũ na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona ũrĩa the direction tũkuoya na igoti nĩ rĩraugire nĩ kũririkana mũndũ gwĩtwo Nick Mwendwa na kamĩtĩ ya FKF nĩ mathĩte igoti-inĩ na makauga atĩ komiti ĩno ĩrathondekirwo illegally igoti nĩ rĩraugire nĩ rĩragarũrire ũhoro ũcio na rĩrauga ũrĩa CS Amina Mohamed ekire arĩ thĩinĩ wa watho na koguo tũgũgĩeterera kuona ũrĩa rĩu magũtindĩka mũbira wa magũrũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Asante sana na karibu sana mheshimiwa kama Mwaura tugeithie mũbaratha wa Kameme Kayũ mũingĩ geithĩka o harĩa ũrĩ na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya mwega tũthondekeire o mũthenya Ngai athondekaga tũkene na tũcanjamũke na ngaririkania mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ mũingĩ maũndũ marĩa tũragerera matiagĩrĩirwo nĩ kũdetermine mũtũrĩre ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ ũteti nĩ mũingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa maratũtindĩka ma kĩmũtũrĩre no ũririkane o mũthenya Ngai athondekaga tũkene na tũcanjamũke koguo nĩ itua rĩaku wĩkenere ona thengia ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Gatonye amũkĩra ngeithi kuma kwĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Muthee kuma harĩa Kĩrwara na kabũgua wa kũrĩa gwĩtwo Ngoingwa andũ acio manjĩraga ingĩgoka haha njae kũgeithia nĩ gũkorwo ndĩ handũ horu na mũthuri ũtumaga nguo wa kũrĩa Ndenderũ wĩtagwo Maina othe acio nĩ makoragwo na baratha ciao na makoragwo mwena ũrĩa Eddie atakoragwo koguo mwena ũrĩa Eddie atakoragwo nĩ ũĩkaine nĩ ũrĩkũ na ngakĩhoka Gatonye hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna budget ya bũrũri nĩ gũkoragwo na kamũkũnji na ndiũĩ kana nĩ kwĩna kamũkũnji ũmũthĩ na kamũkũnji kau rĩ gatinathiĩ kwarĩrĩria maguta ma kũruga gatinathiĩ kwarĩrĩria mũtu na gatinathiĩ kwarĩrĩria gas no gathiĩ kwarĩrĩria ũrĩa tũngĩrorwo ndiĩ kana nĩ tũbeca twa kambĩini tũkumana na kĩgĩna kĩu kana nĩkĩ no gũkaga nĩguo tũhĩtũkie maũndũ maya rĩ tũtigũtinda tũgĩthuthuria budget ĩno yanyu ta thirikari no na inyuĩ no mũhaka mũtũrore haha kamĩtĩ ĩno ĩroraga mĩcara rĩ nĩ tũraiguĩte he ũndũ ũroka atĩ no tũninĩrwo twa allowance kana njoherera itiganĩte nĩ MPs na rĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ tũrenda kũharĩrĩria ta mbunge niĩ ndĩ mũmbunge nĩ njĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Speaker Justin Muturi tũgĩe na kamũkũnji na koguo kwĩna kamũkũnji ũmũthĩ na kamũkũnji ti kamũkũnji ĩrĩa ĩgĩragwo indo ti kamũkũnji ĩrĩa ĩrũgamagwo nĩ Yusuf Hassan nĩ kamũkũnji kamũcemanio gekagwo ka welfare ya ambunge na nĩ kũgekuo mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ingĩhoya ambunge ũmũthĩ mũgĩthiĩ kamũkũnji kau rĩ tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ okuo mũkĩrorerwo njoherera rĩ ithuĩ tũtiretia njoherera no rorai nĩkĩ mũngĩka ta ambunge nĩ ũndũ wa gas nĩ ũndũ wa maguta ma kũruga na nĩ ũndũ wa mũtu thiĩ ona ithuĩ mũkĩririkana ona ithuĩ tũririkanei ucoke wigue moima mbunge mambie gũteta atĩ mũtũrĩre wĩ igũrũ maũndũ mao nĩ marahota kũrora
no maundu mawanjuku no mo maremaga kuroreka wigue magiteta mathiko-ini tatwa macagurire mathie mathiko-ini in fact kira manegenia gatonye nyongerere uguo gikamagweta ri ni nyongerera ya allowances ciao marenda mongererwo mbeca cia mileage tondu kuratuika ati anga SRC na PSC ni ciraikarire thi ciraiga bunge no engi ni ko affect ni renda go slash down gutinatia nyongerera ciao cia marupurupu mheshimiwa editor ana ni MCA niyo bunge ndingihitukia mawatho mara affect bunge ya kihinda kiu koguo riu mararora tondu ino ni gugithire rathira riu mararora ino engi tondu riu aingi ni marona muria mena mwihoko ni nomination cirekirwo maramenya riu twina possibility ya guka bunge ino engi na ni turerwo sitting allowance ahota kurenga rengo ni turerwo bia cia foreign travel allowance ni cikurenga rengo ni turerwo sitting mileage na sitting allowance ni ciguikurukio riu matirenda riu cikurukio kana cihutio in fact gikarukio muthi ni gia kwaririria uria cikuongererwo na uria maguthi na mbere na kuenjoy benefits iria makoretwo makienjoy na kihinda kiria turaririria maundu ma uritu wa maisha economy uria abatite ni mutu ni gasi ni maguta no kiundu kiu giothe na maundu macio mothe matiraiganite andu ya gukorwo magita ka mukunji matingita ka mukunji ni tondu wa maundu macio tondu matimakonie amwe ngemorio na bei ya indo ici muona matiwe cirauma mbeca cigana tondu nginya ngari nginya maguta no gugikirirwo maragikirirwo koguo ni kaundu tukagirwo ni kurorwo muno na ni ndona na ndarakeria kunyitithania uhoro ucio na uhoro uria mundu gwitwo Matiang'i araragiriria ira ya guthura andu oguo fogothare tondu andu ni moka na mbeca na igwa riu nginya Matiang'i araiga up to 40% ya National Assembly members bunge kisuje kia 40 hari igana mahota gukorwo ni andu a wash andu a ngukumio andu aria ni mikore iria iyite mbeca no tondu ni maroka na mbia icio bagathi nacio macinani makarithia andu raini igana na meri na matano na ngiri acio nio maguthurwo mathie bunge iria nayo ture wetereire ati andu acio nio magathi gutetera mutu we ikuruke maguta maikuruke bei ya gasi ya ikuruke tugutura twetereire. Wonderful. Tekania na inyu muthi twagirwo kurora uria tungihota kunyihanyihia mahuthiro na gikorwo tondu riu ngirora budget ino irikirio na kindu gitwita deficit nene koguo hangiko he handu hangirengarengwo umuthi no twitikanie na twitikanie na raia atiriri thaici kiria kina bata riu bunge tondu andu ni metereirio mekuga na uthuka mukujia mandu a mohoro matithia batio riki kiaragiririo gutingiragwo kaingi wa kaingi no kono marore interest ya muingi thaici tondu allowance ici ingĩ ona rĩngĩ citikĩrĩ na bata mũno no na ithuĩ tucenjie mentality itu ya campaign tondu guo Mutonya araiga tokorwo mundu ũrĩa na kĩondo kĩnene wona kura nyingĩ na rĩngĩ muhea mundu tondu ni aruta kĩondo kĩnene agacoka mũkoranwo hĩndĩ ĩyo koguo na ithuĩ ona mũikia wa kura ni ekwenda arore no ngĩmũrehera ũngĩmũcenjania mũtũrĩre wake no maronana nake no ũramũthikĩrĩria no tutigakorwo kĩrĩa gĩgũtũma tũikie kura ni ũrĩa mũndũ egũka atĩ sure actually tukirikie ndeto nderera kurikia na maundu meri wa mbere ni tukoragwo tuwi mundu wothe wina kameni mundu wina karoro tukerwo mundu uyu ni muici mundu uyu ni aire kina tugacoka o ithuĩ tukamuthura agatuĩka muici witu riu tukoiga ni muici witu you deserve the leaders you elect ndukanatete agĩkorwo wacagũrire muici athie bunge ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ ũrĩa Kamagweta hindi no Kenya mararĩra nĩ mũtũrĩre gũkorwo wĩ igũrũ MPs matinona bata wa gwĩta kamũkũnji no nĩ megwĩta kamũkũnji makarĩrĩrie mĩcara yao na uga nĩ mĩena yothe of course akiri MPs mĩena yothe rĩu wa mũndũ wĩtagwo mĩena yothe MP yothe kwanjĩrĩria siasa cia Kenya kwanza na Azimio harĩa mũkenya agĩrĩirwo nĩ gũkĩra na hĩndĩ wĩmenyerere mũno tondũ atũratetera mũkenya ũcio uga nĩ wĩ ground nake yes reke tuiga atĩrĩrĩ mheshimiwa ona kono waigua ũrĩa tuiga hĩndĩ mwerekagia mwahũ tondũ ti ũhoro wa mwahũ reke hĩndĩ ĩmwe tũgatetera mũkenya tutekumenyekania ni wa mwahuriko tondu na tutikoragio horo wa mwahu na gatonye ngwire uhoro wa tiga miruga mweno ya kwihanda ati mwahu no mwako utetere gatonye ngwire uhoro wa ma kiwatho abunge mena uhoti wa gwita minister wa kigina niguo mamenye ni atia mangika kumurika thogora wa indo itiganite thiine wa thoko ndorona nginya ngatheti-ini a Kenya magithaitha
nginya kamite ya finance tafadhali mutikahitukie mawatho maya marongerera magoti me finance bill macio me finance bill yes. you know ucio niguo wira wa abunge ODM abunge ya Jubilee abunge ya UDA abunge nginya itwa chama cha kazi mubunge wothe wi thiini wa National Assembly othe 349 aria makoragwo ku ni magirirwo ni gukorwo makirora maundu maya ucoke uririkane Gatonye andu aya hindi ino o meragwo horo wa political funding campaigns political campaign funding ya best cap bia iria wagirwo ni kuhuthira hindi ya campaign kigina maugire icio bia muratwira ni nini muno turenda kuhuthira makiria mundu urihagwo 600 o muthenya o mweri na musara wake onangiaga kuhuthira bia icio kahinda kau gothe ndagikorwo onete bia iria arenda kuhuthira hindi ya campaign-ini no kau ni mathire na magicenje na makiuga keherio no hakinya ha mutu hakinya ha maguta hakinya ha gasi riu ucio ni mukenya akuwe murigo wake wacoka we mukenya ugetekira andu aya marugame ngari iguru makuhenagie ati bei menda juu na nio matumite maundu makorwo mahana ona ithu akenya nimwe twihuthagia anyway tugo tukigira baratha mau no makwambiriria no ririkane bengi no itagwo Diamond Trust Bank na nä ĩragũteithĩrĩria kũhingia iroto na matanya maku angĩkorwo nĩ wenda gwĩkũria gĩbiacara wĩ mũrĩmi mũnini mũrĩmi mũnene biacara nini biacara nene biacara mũthemba wothe we nĩ ũrorio ũthiĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩ ũkũnyitĩrĩrwo na maũndũ maku makinyanĩre ũngĩkorwo wĩna account na bengi ya DTB of course we nĩ ũkũigĩra mũthithũ hau no mũno makĩria ndũgũkorwo na kanya atĩ ũngĩra tũbeca twa hinahi tũrĩa mũhũri wa biacara abataraga tũbeca tũu nĩ ũgwĩtuona na njĩra ya raithi reke twambĩrĩrie baratha na tukwambĩrĩria nawe Mheshimiwa Eddie muungano wanyu wa Kenya Kwanza no ũraibaiba nĩ tũgũka hau hakwa ibaiba nĩ ndĩronire andũ makiuga nĩ maroka muungano ndacoka ndĩgwo nĩ mahingĩrĩrio no nĩ ndoigĩte ona mabatiĩ gũkorwo makĩrekerio mathiĩ no watho nĩ watho tondũ rĩu ningĩ ngoro ya mũndũ ndũmĩhingĩrĩria kĩwatho no ndĩrenda twarie ũhoro wa ngirimiti ici ndona ciatarĩrio nĩ mũrĩkĩte gũtwara ngirimiti ĩno kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti koguo nĩ kaũndũ binding na nĩ ngirimiti ya cainanĩirwo nĩ ciama ithatũ ANC UDA na Ford Kenya o mweri wa kana koguo na ti hĩndĩ ya cainanĩrwo nĩ gũtwarwo ĩratwarirwo kwa registrar mweri ũyũ na ngona maũndũ megiĩ ũgayani wa itĩ Mheshimiwa ndaiguĩte mũkiuga inyuĩ mũtirenda ũhoro wa ũgayania wa itĩ kaĩ gwathire atĩa kaĩ mwaheniria Kenya mengi muno na nĩ ũrageithio nĩ mũndũ mwĩgĩte mũtirenda gũcenjia watho atĩ nĩgetha mũthondeke gĩtĩ rĩu ningĩ ndaigua mwenda gũthondeka gĩtĩ gĩa prime minister na BBI mwatũrie nĩ njũrĩrwo nĩ wa gĩtĩ kĩu gĩa prime minister thengi muno Gatonye na nĩ wageithio nĩ Gratom Kimani kũrĩa Kiambu ndĩrona gĩkũgeithia mũno nĩ njiguire ũgĩte ũhoro ũcio na nĩ wĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ imwe na ngwĩciria agreement ciothe nĩ nyandĩke na ti ciothe cikĩrĩ public domain-inĩ na ngwĩciria nĩ ũgĩtĩtĩrithirie ĩno itũ ya ANC na Ford Kenya kĩrĩa kĩna bata Gatonye ta rĩu nĩ njiguire mũkiuga ũhoro wa 30% na o mwahũhwe ũrĩa maiguithanĩirie na kĩrĩa gitũ kĩna bata rĩ na ndiũ nĩkĩ mwageria kugua atĩ nĩ gĩtĩ kĩa prime minister atĩ handũ handĩkĩtwo nĩ prime minister nĩkuo na ti ndigiuga nĩ tondũ ndirĩ na authority ya kuga nĩ gĩtĩ kĩa prime minister ndũrĩ atĩ handĩkĩtwo prime minister handĩkĩtwo nĩ hakorwo na gĩtĩ kĩnene no koguo rĩ handĩkĩtwo nĩ minister mũnene no koguo rĩ ndũyona rĩu matanga nĩ nyabara wa minister yangi no tagĩ no equivalent na watho wa cenjirio nyuĩ mwenda gũtwara watho bunge rĩu kĩrĩa kĩho Gatonye rĩ njũgũ kĩna maũndũ maingĩ ma kuga atĩ ũrĩa tũrĩ ũru ũrĩa tũroneka tũraiga ndinega mũrĩoru mũrĩega mũno kĩrĩa kĩho rĩ 30% ĩyo koretwo ĩkĩrwo nĩ ũrĩ ũka oficio na andũ monio tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũragirwo harĩa ndũrĩ ũra kĩama gĩtiĩ kĩroka gĩkaiga atĩrĩrĩ ũũ no nĩguo twĩtĩkanĩirie tondũ warĩrĩ Gatonye ũngĩrora tanda ici Mheshimiwa ũyũ ti ũndũ wa thiri nĩ agreement ĩho ũngĩrora thata ici rĩ mũndũ ta Mutua nĩ arokire nĩwe kwa mũrĩtwo thirikari ĩyo mũndũ ta Kingi ona Kalonzo tondũ nĩ njũĩ no arĩ ũka thutha-inĩ ĩno nĩ thirikari ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nĩ kwamba kũrehe andũ othe a Kenya hamwe no rĩu inyuĩ nĩ mũrastikia Mudavadi nĩ matuĩkire nĩ maririe ithuĩ thirikari itũ tũramba kũrehe Kenya yothe hamwe na Luhya no makĩrĩ ona share yao no a Kenya na no tũgũthiĩ tũgĩtaga andũ angĩ nĩguo tũkorwo bũrũri witũ nĩ twawiga wĩ hamwe
tondu kindu kimwe ndodo rajo kile kuliga koda kolia kumbe ona inyue mukiuga ari angĩ maracenjia mawatho mathondekeite kumbe ona inyue no horo waite guthondeka no ndu ithuĩ ati andu tugite officially twacenjie it's in the agreement no riu gatonye kira tuguga ri tukwenda turugendera sa twabikinya tutigaige agreement iyo mweshimwa kwisia wewe watari uramira ndio ka tugugwitiria guteire pepeire mena agreement ndu ni watho ga subject tumero soft copy ndu ni watho ga subject guthie bunge-ini na twambia hau ni tukambia watho ino ni kwini no tore andu meranaga ati umenye twana kukinya na MOU na maundu maingi maneranwo koguo ni kuhenania munahenania mutigathondeka gite giki tukuga atiriri twambe tucinde githurano mau mangi andu ni magathi makiragwo to riu tu thaici ri tungiambia gwiciria uhoro wa gitiriri tuge thaici gutire mundu mwandikire agreement mweshimwa ndenyo ya Kenya Kwanza thaici ndi kwamba uria ikwamba kuoya thirikari ndio mangi maitiri to ndego mwika mukeya mweshimwa ndirikana agreement ino ti mundu mwandikire ni inyue na igacainwo ni tonye twetekere ndiri yareho public domain we ni utari wa mio ndiri yareho ati ino ni agreement tondu maundu no marathi makigagirwo no kebata thaici gatonye ri na twire Kenya itu ri thaici andu aitu ni kwamba kurehe bũrũri handu hamwe na angĩkorwo he andũ megũthi magiũka no tũgũthi na mbere tũkĩmarehaga tombe tuigue gĩkama no mũmenye atĩrĩrĩ tombe na mheshimiwa no mũmenye atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwena witũ tũkĩragwo gatũtia gĩkũyũ meha rĩ na kwa Azimio mũtwe na ithuĩ tukĩra twĩrĩirwo kũu okay tukwamba kuga kumbe ona inyu no ite mwathondekaga na kiuria kindu urahota gucokia no ke tombe tuthie kwi mheshimiwa mũndũ ũyũ nĩ ite cia minister no cikaheanwo gatonye no cikaheanwo koguo mutigitikire nĩ ite no cikaheanwo nacio mheshimiwa Mutonya thank you mũndũ gwĩtwo Elijah Macharia kũrĩa Gorifa mwena wa Thika na Jimmy Kĩongo kũrĩa Nderi cigona manajĩra me thĩinĩ wa mĩtambo mũno gatonye maũndũ maya mothe makoretwo me political parties bill ĩrĩa ĩheanaga mũtaratara wa ũrĩa coalition agreements yagĩrĩirwo nĩ gũtindĩkwo na timelines ciayo na rĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwa deposit agreement yanyu kana agreement ĩrĩa mwandĩkanĩire kũrĩ office ya registrar wa political parties na koguo agreement ĩno nĩ ũkũririkana yandĩkanĩirwo mweri wa April rĩrĩa Kenya Kwanza ĩkĩanjia ũririkane mbere-inĩ Hustler Nation yarĩ UDA na ciama iria nyingĩ ciendaga kũmanyitĩrĩra kũringa hĩndĩ ĩyo yarĩ kĩama gitũ hĩndĩ ĩyo gĩ na mwatunyirwo kira twatunyirwo nigetha tugithondeke riu chama cha kazi na thutha ucio riu Kenya Kwanza igioka gituika ni UDA kiama kia ANC kia Musalia Mudavadi na kiama kia Ford Kenya kia mundu gwitwo Moses Wetangula andu aya magioka guikara thi he maundu maria makiguithanirie of course ni ukuririkana mundu gwitwo ANC na Ford Kenya mari thini wa muungano wa NASA nigetha macoke matigane na mundu gwitwo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula metikire kuingira thini wa Kenya Kwanza iria tongoragio ni Deputy President William Ruto na koguo makiguithania he maundu maria mariririe umwe wa maundu maria maiguithanirie gatonye na ni moru thaiciru makianjitie kuoneka tondu nyamu ici ni cianjitie gutwarwo kwa register of political parties na nikio yekiragwo mbere na gukirwo ikirwo mieri 3 before the general election nigetha andu othe makorwo makimenya niki kiandikanirio hari thini wa ngirimiti iyo ri ANC na Ford Kenya ni cia negotiate of course ni ithuothe ni twini cia gicigo kimwe gya kule mwena wa Western na koguo ni ma negotiate wa mbere 30% gicunjio kia 30 harĩ igana harĩ thirikari ya Kenya Kwanza ikikana yukio hotani wa keri riu ni toy mundu gwitwo Musalia Mudavadi da negotiate ire giturwa kia running mate wa deputy president a negotiate ire giturwa kia prime cabinet secretary kuga giturwa ta kiu ni kiria taru ni position area umuthi uyu iho iria yarehirwo ni executive order number 1 iria hete mundu gwitwo Matiang'i rutha rwa gukorwo akihana tariwe ora coordinate ministry ciothe cia thirikari kiu nikio giturwa kiria a negotiate agacoka iguru woguo nake mundu gwitwo Moses Wetangula aka negotiate giturwa kia speaker wa National Assembly githi kuri kiama ine giake gia Ford Kenya na koguo magacoka makariririo horo wa iganda na iganda iria ciekuria ko indo ta Mumias uria cigukorwo cikiriukio na kilomita 1,000 cia rami iria magakirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza thutha ucio uririkane magucokete gwacenjia tondu ni kuririkana he hindi UDA yari na murugamo murumu muno na ni kuririkana hau ni ho ngucanio cia UDA na ciama ici citu ithuĩ mkiama gĩa chama cha kazi mwena wa the Service Party atujibebe na aria angĩ othe mokite thutha ucio Farmers Party kwirwo twerekie ciama citu ithuothe tuingire thĩinĩ wa UDA kuririkana thutha wa kuregana ciama citu muico wa uhoro twetikiririo to support deputy president twija wa kiama kia UDA na niho wonire riu ciama ici nyingi iria ciena miri thĩinĩ wa gicigo kia Mount Kenya ciacokire guka kuingira na kwandikanira nginya ngirimiti of course akire maundu maria maiguithanirie na nyingi gacio ni hihi
ni ciama cikugairwo thirikari kana cikugaya thirikari kuringana na hinya uria cigukorwo naguo cigutwara kuria cigukorwo cigitwara thiini wa Kenya Kwanza, iturwa cia MCAs, iturwa cia bunge, iturwa cia Senate, iturwa cia women rep. So from that basis hau niho ciama ici ciothe cigukorwo cikigaya tareke ngũrie mheshimiwa directory tondu inyuĩ mũraiga chama cha kazi mwene-inĩ wa muungano ũyũ wa Kenya Kwanza. Yes, aya nĩ merĩirwo kĩenyũ gĩa thirikari 30% unconditionally gutakomakania ona kana mangĩkaga mũmbunge. Inyuĩ mwĩrĩirwo meta pioneer members, inyuĩ mwĩrĩirwo twĩrĩirwo kugaya thirikari kuringana na hinya uria tukuri. Koguo inyuĩ mũraheo conditions, aya makaga kuheo conditions. You see, aya nĩo koguo na njĩra nguhĩ muungano-inĩ ũyũ some members are more equal than others. Kiria kuhana gatonye ri nĩ atĩ andũ aya makigaya thirikari kĩambĩrĩria-inĩ uririkane nĩo marĩ pioneers makianjia hindi yo kwagayagwo thirikari. Inyuĩ mwarĩ pioneers nĩ harĩa mwambĩte gũikio nja. Tutiĩtĩkĩrĩkĩte rĩu harĩa twacokire gwĩtĩkĩrĩka na tũkĩaria nĩ tũkũnegotiate na andũ makĩiguithania atĩrĩrĩ thirikari-inĩ ĩno rĩ uririkane tũtiraria ũhoro wa Mount Kenya, tũraria ũhoro wa ciama tondũ uririkane UDA hinya wayo mũnene wa parliamentary strength wĩ thĩinĩ wa region ya Rift Valley na thĩinĩ wa region ya Mount Kenya. 30% ino ya Musalia ri ndakahe region yao no nĩ akatwara very nice, agatwara kuringana na kuria mena strength. Koguo ri tukiaria horo wa percentage tũraria horo wa western region. Koguo na inyuĩ mũkiaria horo tukiaria horo wa chama cha kazi no mwaria horo wa region ya Mount Kenya nĩkĩ mwĩrĩirwo? Well, wa mbere ithuĩ twarĩtie ku negotiate from the party strength. Na njĩra nguhĩ mwĩrĩirwo kĩndũ wa Mofas gutiri mundu wirirwo kindu kingi iguru wa riangi tondu ririkane na njira nguhĩ mũtiĩrĩirwo kindu kĩngĩnyitĩka. Atĩrĩrĩ gatonyo wambe menye atĩrĩrĩ tarĩu Kenya Kwanza gĩũka rĩ nĩ yakorire UDA formete na rĩkĩo ona tarĩu ũhoro wa running Kenya Kwanza ndĩrakĩrĩa babareka tuthi kwĩ mheshimiwa Gĩkama nĩngũkũhe kanya nĩngũkũhe tondu ndarĩ araria ndagũtũhĩngĩca wanĩta hatarĩ kĩndũ Kenya tũrona gwa na no ciũria ndĩroria ndĩ nao gatonye omesto cia hunda nene kuu gatonye undu uria wiho na wa bata ni ati gutiri hindi endia gitikira riarite na nikio nyendete kwagio na mheshimiwa Mutonya tondu Mutonya aigagirira uma methe iguru na watho methe iguru wenda kwereheranagia aza tikuhenania ndwendaga mukihutio na uhoro uria wiho ni atiriri region itagwo western ri ina 30% of Kenya Kwanza government. Kiuria kine abotige kiuria kinene ni atiriri region itu thiini wa Kenya Kwanza ri twina gicunje kiigana atia nwanyita o uri uroria atiriri region itu ri thiini wa Azimio ri twina gicunje kiigana atia. Icio nicio ciuria iria tureyuria na ni tondu wake tureyuria u kwina ciama nyingi cia kuma Mount Kenya na Mutonya ni aiga kiao kiho gitagwo chama cha kazi no kiria merirwo ri ni makona thutha wa githurano gikariririo thutha wa githurano. Hari minister 21 mundu gwitwo Ediri 22 hari minister 22 ri mugwanja ri ni akuma western tungiona the agreement o toria twaonire agreement ya Uhuru Ruto 50% belongs to number 2 number 1 akioya 50 wengi koguo kwaringanaga we ya 50 ri ukugaira no haria hena 30 na hena giti kia speaker ithuĩ twĩ thiini wa ithabu riu koguo kiu nikio kiuria kiria kinene. Undu wa keri twagirwo ni gukorwo tukiyuria ri tani twambe tutige gukorwo ati ni twatuika a Kenya Kwanza mu arokire kumaku turonire mundu gwitwo Mutua ni arokire kumaku twina unao wa kumaku koguo regions no ira participate kana no ikuonekana ikiruta wira thiini wa either Kenya Kwanza kana Azimio. Kwagirwo ni gukorwo tukiyuria atiriri region itu ri aria ni maigite kinya iganda cia sukari ciguthia atia ithuĩ niki twĩrĩirwo thiini wa Mount Kenya. In fact kinya barabara gatonye kuringana na agreement iyo ni ciĩrĩtwo cigakwo kilomita cigana ithuĩ ri twĩrĩirwo ki na rĩkĩo gatonye tukorwo na ihinda rĩa gwĩka campaign guka kwĩra andũ tondũ thirikari itu ya Kenya Kwanza igakorwo thirikari abotige gatonye there is an agreement already imethe iguru maite maria magikamari agreement no ona ya tondu ni ukwaria cia Azimio ngugiciria ni uthia micemanio yo tuku na ni ukoragwo kihenia andu a Kenya Kwanza aiko ni uthia micemanio ya Azimio no undu uria wiho ni atiriri
agreement yeho thini wa tigana micemanio thini wa agreement iyo yanyu ri niki kiho kia Mount Kenya gikama nitukwenda kwira andu a Mount Kenya maundu maitu ni marore na ni meguthi maroretwo tuire ni mariku me thini wa na thirikari igubomo na ndiwe niki gikamura higico ni thirikari iruta wira thirikari irutaga wira taru kuri na process ya budget. Yes. Maundu mangi mothe ri na itukoretwo na kitukoretwo tugithi tukiendia kia magitu kuri andu tukamwira tuoka guku ri ma ni mutureka oko ni twambe tutige horo wa itito ucio ndugi tutidia na itino that % ya thirikari tite tarugite kimwe njoi kinene horo wa gicunje kera ni metire kiroka guku gwitu Mount Kenya ucio ni uikaine na niguo guguthie gitikera ni metige guka guku gwitu o toria kia chief minister kirathi Western. Yes, na gwite ingi nyingi ciguka na icio ni mone cia kinya hau ri tondu tha ici reke njurie mheshimiwa njikie kiuria giki mheshimiwa ndina mheshimiwa Mutonya angikorwo mwe wanyu nio ikiria Mount Kenya tutegutindana na maundu maingi if you know ako ni muikiria Mount Kenya iriirwo ri togo turamenya kia Western ri twirei twirei atiriri koguo na njira ngwindui ni ndi na position yaku akia kiringo toima hau koguo agikorwo we ndui mheshimiwa ri tukwenda kwira andu atiriri ithuĩ na nikio nie ndi Kenya kwanza tondu ithuĩ tureciria the bigger picture ona tugicia gite ici cia minister na cigakorwo ci 21 ti nyingi no 22 no nginya tukorwo tugiciria atiriri people at hand na nikio urona nyamu itu irathie twiciritie uria muingi wothe uguteithika tondu ite cigakorwo ci nyingi gwacia Mount Kenya no yehoragia gatonye agiko Kenya kwanza ni ireciria maundu macio mothe ri agreement ya Kenya kwanza ri iraiga gicunje kia 30 ni kia Western agreement iyo ri iraiga gicunje kiigana atia ni gia thirikari ANC ri ikoragwo national party koguo uria wiho ni atiriri twariririo horo wa Western koguo CCK ni kemega gicagi no acoko haria twari ndio na CCK irogobetie andu kundu guothe no ndiroria atiri mheshimiwa angikorwo we muheshimiwa muthomu muheku gitio wa gicigo giki kia Mount Kenya na wanjira ndui niki gitu ki hau tutididie na authority yaku gaikirikio murahi fine tukinine sio angikorwo ndui mheshimiwa siro cio ni tunine andu othe mero nikigenda kuongerera iguru wa maundu macio turaririria na ni wega na ndirenda kuregana na maoni ma mundu o wothe tondu ithuothe twina mionere tofauti na mwico wa horo turaririria horo wa gicigo kia Mount Kenya. Tutingioka tu assume ati kiama kia UDA predominantly ti kia Mount Kenya tondu UDA hinya waguo munene within wa Rift Valley na Mount Kenya nikio nginya MCA ta mheshimiwa Edi maguthuru na kiama kia UDA tondu ni magukorwo makirugamira interests ya Mount Kenya nikio arigathi mwagiria mwakiregire kubunja CCK niki if that's the argument mwaregire kubunja CCK niki muigire tondu mwaregire kuigira renda ko interrupt line yako ya meciria reke ndiarie tondu ni ndathikiriria na nikio ndaiga ndikuregana na uria gikamagweta na uria wagweta na uria mheshimiwa Edi agweta ni na maoni makwa uria ni ndirona arrangement ino yothe nginya ona ithuĩ twita chama cha kazi tukiingira wa mbere ni maundu meri ni twamenyaga uria kuringana na uria tuonio ni Jubilee kuma hindi ya nominations kuma mikire ya nominations ya 2017 na ni urona umuthi uyu gatonye ni njui nginya mwana siasa wothe urarugamite ni arona bata wa baratha na uria tuturite tumwirite ati ni kungirokire undu na ni urona ni kurokire undu ucio wandu handu ha subject guthie nominations urona andu magitwa interviews urona andu makirwo meke consensus urona gukiheanwo direct tickets na ni ciama ciothe na nikio andu aingi maraigaga tariu ungirerire mundu ta Moses Kuria oikaine etaja baya ruriri athie a subject to nominations ya Kuria Gatondo South kana cia governor wa Kiambu County no uritu uria ngiracemanirie naguo ni urona kiria kiratumire mundu ta Kabogo ende kwiruta jawaskia magiki kinene ona agisapotaga William Ruto ende kwirugamia na kiama giake nigetha atigirire ni akinya haria muico ni ronire andu marahotire so ciama ici itiathondeketwo ni undu wa andu a Mount Kenya ciathondeketwo no getha mundu atigire ni akinya ireveine iyo ni that's what you're saying no all these are representatives of the people na ukoragwo we wendi wa mundu wothe urageria kuga Moses Kuria ndathondekire kiama giki aruire interest ya Mount Kenya athondekire kiama nigetha akinye ireveine first of all uririkane kiama githondekagwo tondu wa maundu maingi one ni tondu wa kurora interests ya andu anyu ki ucio niguo undu wa mbere not kuga
ati tondu tari uri ona western iyo ri TNCA iko kwina nginya DAP kwina nginya ODM kwina nginya Ford Kenya ona guku nokio twina wiyathi wa ciama na nikio itagwo democracy nigetha mundu wothe ri akorwo ena democratic right ya gukinya irebe-ini nigetha uhote guthii gutetera andu aku na njire tondu uria ningi tetera andu ona haha turi turari cia Mount Kenya na ni urona maoni makwa na maku na magikama na ma Mheshimiwa Edi matiratwarana no wedding so niki kiria tugacoka ha kiria ndiroria niki giki mwagiteteire Mount Kenya giko mutikiui ni kwandikanirwo negotiations thini wa thirikari ino iroka wa mbere uririkane UDA tutige kwa assume atitia ndiri na representation thini wa Mount Kenya in fact UDA ina the strongest representation so mafataro maito ko mafataro ma Mount Kenya nime kororwo thini wa kiama kia UDA na nitwekite kindu gietagwo economic forums na no sirathi na mbere na gwikwo the last week na nironire ni kurathietwo Bungoma ni kurathietwo Uasin Gishu agreed ona githi ona guku niguo kitwo koguo mafataro maito ni mekorobyo thini wa UDA na gugitwarwo maundu ma guaranteed minimum returns makurora maundu megie kahua makurora maundu megie macani makurora maundu megie iria makurora megie murimi wa waru wa ng'ombe maundu macio mothe ni maririirio na makiandikanirwo na atongoria a Mount Kenya rekendekera ini no gekama ona atongoria a Mount riumira na maundu wondu umwe no githomo turatinda tugithoma 30% dina twarwo thini wa forum icio cirathiagwo 30% is in the agreement twiri atiriri mutonya handu wa gutinda tugithiururuka niki hau gitu oroigo ro akahwa na guarantee minimum returns no ririkane ona Western tikuga igwa ni ikahuka niguo guo igwa itikahuka no on top of that ona ndirenda kwenda 30% waririria 30% gatonye ithuothe tondu ni tuthiite cukuru ri 30% ni kuga ati 30% na gikuyu ri no gukorwo kiugo percent gitiranyita 30% ni kuga 30 hari igana koguo hatigara 70 hari igana tutiraririria 70% turenda go concentrate na 30% ona kuti kuode 70% ona tikuoda moria atiriri ino etigarite 70 niho hau na niho ngirigiti ino yandikanirwo reke tukinyie ndeto reke tukinyie niho kiama gigiuka niho chama cha kazi yokire kiandikanira no riri to summarize tuge atiriri reke tuge atiriri ndamoria kiuria direct ndamwira atiriri haha tuli tuikarite ni turamenya Western merirwo 30% ndamwira atiriri agikoni mwikira Mount Kenya ireirwo ri mutinjire ni percentage atiriri gatonye ndariri no ri gakinya na percent ino ina gatonye ngetua kumirora nitogwo thigethurano-ini na nitwoya atiriri gatonye tau thaici twina giti kinene central ndatikuga mundu wothe atiri mukenu central to twina president kuri ona mathina meku mutigitwire ogwo atiriri mutigitwire atiriri direct Mheshimiwa Edi ugai atiriri tondu andu ti akerire gutiri kindu twina kio nikio turaiga atiriri gatonye riu tutingehota tutingeciria o mweciririe waiti gatonye agikama 30% ni nene gukira 70% twambe twiciria atiriri tutiraririria ati Wanjiku ndakarorwo kahua gatikarorwo turaririria atiriri wona twathurana he kindu githondekagwo gitagwo thirikari no wanyita thirikari guthurwo ni guthondekwo ithondekagwo na tiga kuga uhoro ati ni thirikari ya muingi hari thirikari iyo ri gicunji kia 30 agreement iho na nikio Mheshimiwa Edi matoi na nikio gatonye ta tuthikiririe tondu ru twira definite percentage no atwenda kanyinyi no atwenda kanyinyi tukaiga atiriri tutingitinda ati meciria maitu matuike stick na iria matuikire ni maheo ithuĩ turabomu thirikari nakĩo niĩ ndĩ Kenya Kwanza na mũsimamo wakwa wake o matirabomu thirikari atirĩrĩ tũngĩtinda tũgĩcia ta rĩu gatonye rĩ tũkoretwo na iteithia nene gũkũ maita matatũ cia president gũkũ na ti kuga mathĩna maitũ nĩ mathiru atĩ tondũ twĩna gĩtĩ kĩnene koguo tũtiraheo itĩ no tũngĩrehe thirikari rĩrĩ thirikari nakĩo twaiga atirĩrĩ agenda formula yanyu ya wathanire ni ina bata koguo gutire kindu twina kio tondu mathina ati mathina kwenda mukura muthikiri wa mugiku ni akaende tugakorwo na iria tutoi ni ciga na ni tugakorwo na maundu magateithia wananchi kuma thi tondu tuonete mutandao wa thirikari na njira nguhi Mheshimiwa muratwira atiriri ithuiri aria thirikari guthikiriria andu aria angi ni manegotiate mundu wa kawaida aria angi ni menyiteire ithuĩ tweterere o kira tukagairwo makerwo itiria cikuheo tungikagairwo no riu thaici
tikwamba korwo aiti muno ariko twenda riri gatonye andu aitu maimire tugakorwo na mbunge ingi kuma Kenya Kwanza niguo twathura guthondeka budget itu ya central sawa reke tukinyie hau no ire andu mbunge ni kukwira bata reke tukinyie hau agenda undu uria ndaigua wi wa kihabiu ni mheshimiwa Mutonya kuga ati mabataro maitu ni mararumbuyo thiini wa kema kia UDA ngarigwo kiama gia CCK kiragika atia maingĩ he maria maingĩ ma mutingiakĩingĩria UDA in fact thiini wa UDA korwo ona nĩ UDA theri no gukorwo ona Gĩkũyũ mena share nene thiini wa UDA ona gũkĩra thiini wa ciama na actually ngetikania na rigathi mheshimiwa oigĩte ciama ici no cia andũ na nĩ watu confirm na waiga andũ mathondekaga ciama nĩgetha makinyeire thĩinĩ oigĩte ciama ici oya ciugo ciakwa wacigarũrania cio macenjia interest no ũndũ ũrĩa wĩho mũthĩ rĩ tukiuma topic-inĩ ĩyo rĩ aya matiũĩ nĩkĩ twĩ nakĩo thĩinĩ wa agreement bottom line matiũĩ ati nĩ tweterere ithuĩ o ũguo ta tũgege o kĩrĩa tũkaheo andĩ ũrĩa angĩ nĩ moĩ tareke ngwĩre ũndũ ũmwe wa kĩama kĩa ANC ya NECA nĩ tondũ confirm ũndũ mheshimiwa ndiagwetire tũraria ũhoro wa extreme national hĩndĩ ĩmwe kĩama kĩa ANC nĩ kĩerirwo nĩ kĩakinyirie namba cia kũnominate mũmbunge thĩinĩ wa National Assembly nĩ kĩama kĩa ANC kĩaheanire ũũ kĩaheanire mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Martha Wangari ũrĩa ũmũthĩ nĩ mheshimiwa wa Gilgil Nakuru County koguo tũtingĩassume atĩ ona thĩinĩ wa ANC gũtikagĩa mũndũ wa gũkũ in fact secretary general wa ANC oria tũtingĩhota twakiuga atĩrĩrĩ ciama ici mwathondekire rĩ kĩama gĩa Kalenjin ciama ici mwathondekire rĩ itiakĩrĩ na bata mũngĩangĩria UDA tondũ we are all reke tũkinyia mheshimiwa ndĩrona kwanyu Azimio kwĩna ciama ona thaa ici no mũrathondeka ciama ingĩ reke tũthiĩ agenda ĩngĩ ona ũmũthĩ tũngĩheo slots twĩna andũ Mandera twĩna andũ Garissa twĩna andũ Kajiado twĩna andũ Narok no tũkamaconsider no tũkwenda kũigua Azimio kĩrĩa twaheo Mount Kenya niĩ ndingĩikara haha nyambie gũtetera andũ a Mandera ndĩratetera andũ a Mount Kenya no na gĩkama gatwĩra na igua Azimio kĩrĩa tũraheo ona nĩ magĩkire agreement rĩ Jubilee nĩ yarĩkĩte agreement na Wiper na Azimio matũrĩ na ithuĩ atĩrĩrĩ maminister rĩ marĩa magago Azimio ĩngĩkoya rĩ nĩ aya nĩtwĩrĩte twanja wa itĩ ciothe Nairobi ũgavana reke tũkinyie mheshimiwa thengiũ nĩ tũgũka marenda kũnengera Wiper na NARC Kenya ona matirĩ ho nĩ twakinyia tiga kũhenia mũthikĩrĩria gĩtĩ kĩa Nairobi rĩ gĩtĩ kĩa Nairobi nĩ ũgavana wa nĩ Polycarp Igathe nĩ wa kĩama kĩrĩkũ nĩ Jubilee haya nĩ twakinyia hau tũgũka na agenda wengĩ no nĩ mĩtambo ya Kameme FM na tũkũrũgia ithaa nĩgetha tũthiĩ na mbere na baratha thutha wa mohoro ma thaa ithatũ no mũno makĩria ũririkane atĩ he andũ tũgũkorwo tũkĩnengereria mbeca mũtaratara-inĩ witũ wa Kuza Jamii ũrĩa ũgwĩka no ciringi kuma 95 gwĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 38 38 38 ũrĩtagwo thogora